Ĩna mbica ng'emu mũno ya njamba ĩgwĩtwo Patrice Motsepe. Ũyũ kũratuĩka nĩwe president wa ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũhoro wa mũbira thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa, na anyitĩte karatathi kena label ya CAF, na ĩgatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ nyandĩke nĩ arĩa magakorwo makĩhost kĩhĩtahĩtano kĩa mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations mwaka wa 2027. Na rĩu kwandĩkĩtwo Kenya, Uganda na Tanzania. Bendera cia mabũrũri maya matatũ igakorwo cia nĩ tondũ kũratuĩka atĩ marathire irebe-inĩ manyitanĩte, na nĩkĩo na marahotire. Hihi hinya wao ũratũma makorwo makĩgĩa na kanya gaka. Rĩu iria ciagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩyũria thutha wa gũkũngũĩra mũthenya wa ira nĩ kana nĩ tũkũhota gũkorwo twĩharĩirie kũigana, nĩ tondũ nĩ tũkũbatara gũthondeka iharo, tũthondeke timu citũ, na ũgatuĩka atĩ rĩu kwanja ithuĩ twĩna mũrigo ũrĩa mũnene mũno, nĩ tondũ kĩhĩtahĩtano kĩa mũthia kĩa mbĩtĩka icio gĩgakorwo gĩgĩkĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Cikĩrĩ tarĩria wa karatathi ka mbere oro ũndũ ũmwe na karatathi ga kerĩ ndekora kwa.